Njĩtagwo Njeri wa Nyamũ na ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Mbugi na hĩndĩ ciothe njugaga nĩ thayũ. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa na ngaiyũkia igongona rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũndutua nyakĩnyua. Nyũmba itũ thayũ, nyũmba itũ thayũ, nyakĩnyua thayũ. Ndĩrenda kuga nĩ ndĩnyihĩtie mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩtĩo gĩkĩ mwahe kũndua nyakĩnyua. Na kuma thikũ cia Gĩkũyũ na Mũmbi, Nyakĩnyua yarĩ mũtumia mwĩyetheri na mũtumia wĩ kĩo. Niĩ nĩ ndĩrutĩire ndĩmũrutĩre wĩra nginya tũrũgamie mũciĩ ũyũ witũ wa Nairobi o ta ũrĩa Mwene Nyaga angĩenda. Na tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũnyitithania, niĩ nĩ ngumagara thiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia Nairobi, nyitane nao Tũramate mũciĩ ũyũ witũ wa Nairobi nginya ũrũgame. Mũnyitĩte guoko tondũ thabarĩ ĩno nĩ itũ ithuothe. Ngemi ciumaga Na nĩ ndakena mũno ũmũthĩ mũrĩ andũ akwa, andũ a mũciĩ, nĩ mwanyita guoko na nĩ mwandathima na nĩ mwandua nyakĩnyua. Ama aje watu wangu? Na rĩu ndĩrenda kũmwĩra o ta ũrĩa Queen Esther aikaraga na mũthamaki Akĩhonokia rũrĩrĩ rwake. O na niĩ ngũikara o hau wa mũthamaki wa bũrũri, nĩgetha ngamũheheraga ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩgetha tũkonaga maendeleo, tũkonaga maũndũ mega twĩ hau. Nĩ mwanjĩtĩkĩria? Nĩ mwanjĩtĩkĩria njikare hau? Tondũ ndauma hau gũtirĩ kĩndũ tũrĩranana, tũrĩrana, tũrĩrĩraga hamwe. Mwauga mũrĩ ahũtu, na niĩ ngamwĩra nĩ niĩ mũno.